Aruti a wĩra thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyeri mekinyĩtie horo-inĩ ya Whispers town-inĩ ya Nyeri kũrĩa gũgũkorwo na mĩhang'o ya thikũ ithatũ ya kũmatara ũmwe kwa ũmwe na kũngania ũhoro ũmakoniĩ ta ikĩro cia gĩthomo. Mũbango ũyũ ũratongorio nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ thirikari-inĩ ya Nyeri atĩ andũ othe marutaga wĩra thĩinĩ wa Nyeri County merehe mbere ya County Public Service, marehe document ciao, original document ya kĩbandĩ, marũa marĩa wandĩkirwo namo, angĩkorwo warĩ national government, marũa ma secondment, angĩkorwo warĩ gwa kanjũ, tumenye ũrĩa wokire, nĩgetha tumenye andũ arĩa othe tũrĩhaga marĩ thĩinĩ wa payroll-inĩ itũ nĩo marutagĩra Wanjikũ wa Nyeri wĩra. Kũringana na Gacunia, gĩcunjĩ kĩnene gĩa kĩgĩna kĩa mahũthĩro kaunti-inĩ ya Nyeri gĩthiaga mĩcara-inĩ, na ũguo marenda gũtigĩrĩra atĩ mbeca icio ithiaga mĩhuko-inĩ ya andũ mararutĩra thirikari wĩra. Nĩgetha tũcoke twĩharĩrie gwĩka kĩndũ gĩtagwo skills audit kana kũmenya andũ arĩa othe marutaga wĩra, for example kwa maĩ kana rĩngĩ kwa mĩgũnda nĩ mathomeire wĩra ũcio. Oho nĩ maratanya kũhũthĩra mĩhang'o ĩno gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ araruta wĩra ũrĩa ũmwagĩrĩire nĩguo gũtungata mũingĩ wega. Mũndũ akorwo harĩa arutagĩra wĩra ũcio nĩguo athomeire, angĩkorwo wandĩkĩtwo tene tũkũrehe to make sure wĩ harĩa wagĩrĩire, nĩgetha tũhote gũ promote na tũhote gũ make sure atĩ nĩ ũraruta wĩra ũkenete. Aikari a Nyeri makĩnyita mũtaratara ũcio mbaru, Ndirango nĩ ateanĩirie ndeto iria irerwo atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũbuta andũ wĩra. Koguo gĩtũmi gĩa twĩke exercise ĩyo ti tũgetha tũbute mũndũ, no nĩgetha rĩrĩ andũ tũasatĩini atĩ mũndũ arĩ harĩa abataire gũkorwo akĩruta. Agĩrĩire nĩgetha ũkĩmenye kĩnĩ aigana na nĩ aigana genuine. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũkoragwo akĩrĩhwo na mbeca cia mũingĩ ta mũruti wĩra wa thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ akoragwo andĩkĩtwo na oho nĩ akoragwo agĩkinya kũruta wĩra ũrĩa andĩkĩirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.